Thirikari ikoretwo ikihinyiriria andu ethĩ kuhimbiria kothi cia moko iri njira imwe ya kumahotithia kwiyandika mawira niguo kugacĩrithia miturire yao. Na njira ino thirikari no iteithĩrĩrie kuhe thukuru iria ithomithanagia kothi ici na macini cia mamirioni ma mbeca, ona gũtuĩka thukuru-inĩ nyingĩ ta ũyũ wa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua gũtirĩ na arutwo a kũigana. Tucerete nginyagia thukuru-inĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ wondi-inĩ ya Kireita kũrĩa gũkoretwo na mateta ma ũnyihu wa arutwo, ona thengia ya thirikari kũhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 60 gwaka na kũgũra macini cia kothi itiganĩte. Thukuru ya TVET ĩrĩa ndamaka mũno ĩna macini nyingĩ mũno iria ciana ingĩthomera nacio ta kwĩyandĩka na iria ingĩ ciandĩkwo nĩ makambuni. Ina ũguni mũno harĩ cukuru na harĩ community, tondu ciana ũrĩa ciaingĩha noguo mawĩra maingĩhaga na andũ arĩa marĩ within the community noguo makona mawĩra. Then cukuru ĩte handũ hau na ciana nyingĩ itũra rĩu nĩ rĩkũraga. Aciari na arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ hamwe na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ George Gachagua makiuga kũrĩ na gathĩna kabatiĩ gũthingatithio. Aciari matirĩ maramenya ũrĩa mangĩgunĩka na colleges cia TVET. Courses icio mwana ũkaeka ndakunindi kwandĩkwo nĩ agũthiĩ andĩke. Marĩhi namo rĩ nĩ mabacĩrĩre mũno nĩ thirikari. Ũyũ nĩ ũndũ ũtũmĩte atongoria a mwena ũcio kũgĩa na gĩikaro na aciari itemi-inĩ rĩa kũmahinyĩrĩria bata wa kũhĩmbĩria thukuru ici hamwe na kothi cia moko. Anyita ndire kana D- ni egũthi TVET ri atuĩke primary, atuĩke mũtumi wa nguo ri, atuĩke bundi wa mahiga ri, atuĩke bundi wa mbao mwana mũgwe. Na kei tutware ciana citũ harĩa cukuru nĩgetha cithome. Ona to ũguo tu no niĩ nĩ heanaga knowledge. The moment mwatwara ciana cukuru nĩoka cirĩrĩaga kũu cukuru cirĩrĩaga kũu na kũu nja mũndũ wĩna nyeni ciake nĩendia. Anyiti itemi aya maiguithanĩirie atĩ nĩ kũrabatara mũbango mwega wa kũmenyithania bata wa kũhĩmbĩria thukuru ici cia kothi cia moko. Gĩtũmi gĩa thirikari kwanjĩrĩria thukuru ici nĩ kũhe andũ ethĩ mweke wa kwĩgwatĩra kothi cingĩmateithĩrĩria kwĩgwatĩra mawĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wao, ona gũtuĩka thĩinĩ wa thukuru ũyũ macini ici no rũkũngũ ciramatha. Ngiribuatĩra Inooro TV kuma Ndaragwa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.